Nĩ mbica cia kĩeha kĩgirĩko na maithori kuma kwĩ bamĩrĩ na arata Mumbunge wa Kibra Ken Okoth kumana na gĩkuũ gĩake mĩaraho ya ũmũthĩ akĩamũkĩra ũrigitani thibitari-ini ya Nairobi thutha wa gũthĩnio nĩ kansa ya mara kwa ihinda iraya. Gĩkuũ kĩa Okoth nĩ ũndũ ũkorereire aingĩ ta munĩko kuona ndanaikara mũno kuma akinyio thibitari-ini ũtukũ wa ira kũrĩa aratwarirwo thutha wa kwĩhĩrwo nĩ mwiri na gũkoma I.C.U kũringana na mũrũ wa nyina Okoth. Okoth agĩcakayo ta mũtongoria njamba muma andũ na mũndũ ũrerutĩire gũteithia Kenya. Okoth has left us at a time when he was enjoying his peak in his political career. Okoth just began to serve his second term in parliament, and this devil called cancer came into his life and shattered his dreams. We continue to pray for the family and friends wherever they are, that God will grant them his peace in right dosage until we send Okoth to his grave. Okoth akoretwo akĩamũkĩra ũrigitani kwa ihinda thutha wa kuhatiririo nĩ kansa ya mara iria irakinyĩte gĩkĩro gĩa kana na kĩrĩa nĩkĩo kĩa mũico, na arakoretwo bũrũri wa Faraja kũrĩa arakoretwo akĩamũkĩra ũrigitani kwa ihinda rĩa mĩeri 5. Arĩa mũico Okoth kuonekana mũingĩ-inĩ nĩ ciumia 2 hĩtũku thĩinĩ wa igongona rĩa macindano ma nyĩmbo arĩ thukuru-inĩ wa airĩtu wa Moi. Mbica ĩno ĩkĩonania ũrĩa mũrimũ ũcio ũramũhatĩrĩirie na gĩkĩro kĩnene na gũkua riri wake wa hau kabere. Okoth ahuruka arĩ na ukuru wa miaka 41 kũrĩa aratungataga itina riake rĩa keeri ta Mumbunge wa Kibra. Kwa ihinda rĩrĩ mwĩrĩ wake nĩ ũrĩkĩtie gũtwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ yali. Mumbunge Ken Okoth, Uroma makwega akuraga.